Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Gatei Gatũndũ ya rũgongo, na gũkũ tũrĩ mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũragĩkorirwo ũgĩkiumĩra njũragano ya andũ erĩ, kũrĩa ariũ erĩ a ithe ũmwe maragĩkorirwo magĩũkanĩrĩra hwaĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa amemba a bamĩrĩ ĩno marakiuga atĩ nĩ ngucanio cia mĩgũnda, na ũmwe aragĩkorwo agĩtheca ũrĩa ũngĩ na kahiũ, nake ũrĩa ũragĩthecanire aragĩkorwo agĩtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũraiyũirwo nĩ matũkũya wa itũra rĩrĩ na ũrakorwo ũkĩmũraga. Na haha ndĩna amemba a bamĩrĩ ĩno arĩa ngwendaga tũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha magĩkorwo magĩtwĩra hihi kĩhumo kĩa ngucanio ĩno nĩkĩ. Nĩ twanjĩrĩrie na marĩtwa maku, no twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathire na mbere nginya nginya kũratuĩka atĩ nĩ gũkumĩra ikuũ cia andũ erĩ mũciĩ ũyũ? Njĩtagwo Wanjikũ wa Gĩthaya na ndĩ mũmemba wa bamĩrĩ ĩno. Aya moraganĩte nĩ ma nĩ mamama merĩ makwa, ũmwe marĩ a nyina ũmwe na my mom na ũmwe marĩ a ithe ũmwe. Nĩ bamĩrĩ nene ĩno, na hwaĩ nĩguo mara kĩndũ ta thaa ĩmwe-inĩ ũguo nĩguo maratuĩkire a kũgerana ngero ĩyo, uncle yakwa agĩtheca uncle ũcio ũngĩ na kahiũ na aratuĩka wa kũhurũka. Naguo mũingĩ nĩ mob nĩ ĩrarakarire mũno na ĩroka ĩratharĩkĩra uncle yakwa na ĩramũraga na ĩramũcina. Erĩ aya nĩ makoretwo makĩgucania hau mbere ĩyo? Ndirĩ ndaigua kũgucania kwao, na onakorwo hihi manahĩtania ti gĩthemba kĩu atĩ gĩa kuga atĩ no makinye haha ha kũgerana ngero. Ĩĩ. Okay. Reke tũkorwo tũkĩaria na mũirĩtu ũngĩ wa bamĩrĩ ĩno nĩgetha akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, hihi hwaĩ wa ira nĩ kũragĩkorirwo gũkiumĩra ikuũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wanyu. Ndeto ĩno ĩmũtigĩte ha mwĩ ta bamĩrĩ, na mũngĩenda gũthiĩ mbere thirikari ĩkorwo ĩkĩ no mwende thirikari ĩkorwo ĩgĩtuithania ngucanio ici cia mĩgũnda? Marĩtwa njĩtagwo Charlene. Bamĩrĩ ĩno ũrĩa tũtigĩtwo, tũtinatigwo handũ hega, tondũ nona nĩ bamĩrĩ ĩmwe na nĩ ma brothers marĩkia kweherania, kwehe ũmwe eheria ũrĩa ũngĩ, ũcio ũngĩ nake akĩeherio nĩ mob. So ũrĩa ingiuga nĩ kũngĩgĩa na solution ya akorwo nĩ mũgũnda ũyũ ũtuĩke wa kwatũrwo, akorwo ti mwatũre, ũrĩa wĩna ũrĩa, yani kila mũndũ athiĩ na hake hake, mũndũ eikarie gwake, akorwo nĩ hau, yani o mũndũ aikare na handũ hake, nĩgetha rĩrĩ gũtikaimĩrage maũndũ ta maya. Na kumanagia na ndeto ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiumĩra mũthenya wa hwaĩ-rĩ, no mwende ngucanio ĩno yetherwo kĩhonia kĩa naihenya nĩgetha ũndũ ũyũ ndũgagĩthiĩ na mbere na gũgĩtũma andũ angĩ kuma bamĩrĩ ĩno makorwo makĩũragana? Ĩĩ, niĩ okay, hakwa no nyende kũgĩe na mũtaratara, akorwo nĩ mũndũ eikarie gwake, akorwo nĩ mũgũnda ta ĩyo, akorwo nĩyo thĩna, ĩtuĩke ya gũgĩatũrangwo, nĩgetha ithuĩ twagĩtigwo anini rĩ, na anake arĩa magĩtigwo kũndũ gũkũ ĩ, matiga ningĩ matikagĩe na the same situation ya kũrũa, kana ningĩ atĩ nĩ tũrarũĩra gacunjĩ haha harĩ ha baba, haha harĩ ha baba. So niĩ no hoe kũngĩgĩa na solution, kũngĩoneka solution, mĩgũnda ĩyo no ĩtinangio ũrĩa gũbatiĩ. Nĩ ngatho. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ itũra-inĩ rĩa Gatei. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na bamĩrĩ ĩno, na ihoya rĩao nĩ atĩ mangĩenda kĩhonia kĩa mũgũnda ũyũ gĩkorwo gĩgĩũka na ihenya, nĩgetha gĩtigagĩkorwo gĩkĩthiĩ na mbere na kana hihi ũgai wa mũgũnda ũyũ ndũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩiga maica kana mĩoyo makĩria ũgwati-inĩ. Kuma gũkũ Gatei Gatũndũ ya rũgongo, handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.